Atongoria aya marekereirie ndumiriri ino thabarĩ-inĩ yao ya kũnyita itemi igongona-inĩ rĩa kwamũrwo gwa Peter Mathuki ta mwandĩki wa kanjũ ya wonjoria ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro mwena wa Arusha, Tanzania. And we look forward to a new closer working relationship with our sister country of Tanzania. Atongoria aya maugĩte ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na Tanzania nĩ ũgũteithĩrĩria kwambatĩria wonjoria wona mĩtaratara mĩritũ ya kũingĩra mabũrũri maya ya hũthio. We want to see a rejuvenated, dynamic, expanded East African community that will play its rightful role. Kugerera ũtongoria wa president wa bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu, atongoria aya maugĩte kũrĩ na mĩario ĩrathiĩ na mbere ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria andũ arĩa maikaraga mĩhaka-inĩ matige kũnyamario nĩ maabitha mabũrũri maya merĩ. Mimi nitafurahi zaidi wakati nitakuja hapa ni drive Peter Namanga bila kuulizwa maswali. Andũ a rũrĩrĩ rwa Maathai arĩa matuĩkanagia mũhaka wa Namanga makoretwo makĩhĩtũkĩra mathĩna matiganĩte ta kũnyitĩrwo bũrũri-inĩ wa Tanzania, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mahinda kwa mahinda thirikari ya Kajiado ĩigĩrĩre kũnina ndũgamano ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.